Akĩaria rĩ kĩharo-inĩ gĩa Tamkal kaunti-inĩ ĩyo, Lonyangapuo nĩ arakũmithirie atongoria arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa Jubilee, akiuga nĩ magĩte gũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaka ine wamekuwa kwa kiti, hakuna ndege imekuja hapa. Sasa tunasema kuanzia leo mjue ya kwamba wenye wanajali nyinyi wangekuwa wameleta maendeleo miaka ine iliyopita. Na pesa mmeambiwa sasa vile maendeleo ilienda. Mwena-inĩ wake Poghisio nĩ arakũmithirie thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari ya kaunti ĩno, akiuga ndĩagĩrĩirwo nĩ kũheo kanya kangĩ gĩthurano-inĩ tũrorete. Milioni 183 imeandikwa na kuonyeshwa kwa books ya serikali ati imeletwa kwa hii location kwa miradi. Tumetembea na kuuliza raia hapa, hiyo miradi mmeona? Unasema hakuna. Ona kũrĩ ũguo, ateti arĩa maranyita mbaru kĩama gĩa KANU nĩ maroririe mũingĩ wa kaunti ĩno ũthiĩ na mbere na gũthingata thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini na nginyagia thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩceni wa Mũngai.